Tura improve ni tuna tutienja ta tutigitwenja muno ni thirikari. Airĩtu anini aria mari na ciana kuma kaunti ya Laikipia ni matanyitwo kũgunĩka na mathomo ma nenda-inĩ maria mekumahotithia kũgĩa na ũgĩ na ũmenyo wa kũruta mawĩra ngũrani o marĩ mũciĩ. Mathomo maya marakinyanĩrio kũhetũkĩra mũbango ũrĩa ũkuruhanĩtie tabarĩra ya thirikari ya Ajira Digital ũnyitanĩri-inĩ na ikundi ingĩ cia andũ kĩũmbe nĩguo gũkinyĩra andũ aingĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi arĩ na riboti ĩno. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa ikundi ici, makĩria ma airĩtu anini 500 kaunti yothe ya Laikipia nĩo mekwamba kũgunĩka na tabarĩra ĩno magĩthomithio ciĩgiĩ mawĩra matiganĩte ma nenda-inĩ hamwe na ũhũthĩri wa thimũ na mathomo ma AI marĩa mangĩhũthĩka kũgĩa na ũmenyo makĩria. We train teenage mothers are young ladies who got kids early or early teenage pregnancies as a result, and we train them on design and tailoring. We train them on psychosocial support. This is also to help them mentally in case they had traumatizing birth experiences or their journey to pregnancy was not as you can imagine. And then we also do digital trainings. Like today we are partnering with Ajira Digital, which is an initiative by the government to make sure that young people are able to access the digital space, not only as consumers, but they're able to use it, the equipment they have, which is just a smartphone, to be able to make an income for their lives. Grace Wangari ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Digital Dreams Initiative hamwe na angĩ maugĩte nginyagia rĩu ceceni cia gũthomithanĩria mathomo maya nĩ cithugundĩtwo na arĩa mekũgunĩka marĩa mbere mekũhũthĩka gũthomithia aruna ao matũũra-inĩ kũrĩa maumĩte. Right now jobs are limited. We are talking about around 59% of unemployment today, and also they are saying that out of 100 working people, 65 to 75 of them are dependent. Like so they have somebody who is dependent on them. So you can imagine, and this means maybe they're earning less than $1 per day, yet they have people who are dependent on them. And on this chunk, young people are the most. So what if we used internet bundles and smartphones or laptops that we have to make an income? I've learned so much that is going to help me in building my career more, because I really want to make this my full-time career, digital marketing and content creation. Yes, and we've learned so many skills that I'd want not only to use myself, but to also share to my peers or some of my friends who are not able to attend this training. Personally benefited from the training, that is the Ajira training. Now I can link my photography with the AI to make my work more easier and more faster. And also I can encourage those youths out there to join in the next training, and also to ask Ajira to add more and like more days that we can be doing the training. Kũringana na rũhonge rwa ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ, ũhũthĩri wa thimũ cia moko nĩ ũkoretwo ũkĩongerereka oro mũthenya, kuona kũrĩ na makĩria ma thimũ milioni 43 irahũthĩka, na ũũ nĩ ta kuga makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 93 harĩ igana cia bamĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ irĩ na thimũ cia moko. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Aikari na ahũri biacara kuma mwena wa Kongo ya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyali kaunti-inĩ ya Mombasa nĩmekũgunĩka na ũteithio wa mataro ma kĩwatho thutha wa gĩceceni gĩa kũheana ũtungata wa watho kũhingũrwo mwena ũcio. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria gĩceceni gĩkĩ, Neila Abdalla ũrĩa nĩ ũmwe wa arũgamĩrĩri akĩo augĩte nĩ gĩgũteithĩrĩria aikari gũtaũkwo nĩ maũndũ megiĩ macira marĩa mamagũmagĩra kumana na ngũĩ cia kĩmũciĩ. Kũringana na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa magoti ma macira manini mwena wa Mombasa, makoretwo makĩandĩkithia namba nene ya macira maya, ũndũ ũrĩa maugĩte gĩceceni gĩkĩ nĩ gĩgũteithĩrĩria kũnyihia macira maya na nĩ gĩkũrehe motungata hakuhĩ na mũingĩ, mũno makĩria arĩa matangĩhota gũthiĩ magoti-inĩ gũkinyĩra ihoto ciao. Reality that many traders, especially women, continue to face injustices and lack of support. Disputes go unresolved, rights are violated, and too often justice feels distant, complicated, and out of reach. This hub
will change. It's going to bring justice closer to the people. It's going to empower traders with knowledge, strengthen access to justice, and most importantly, it's going to create a safe space where voices can be heard and rights can be defended. Hub ambayo imefunguliwa leo itaweza kusaidia jamii kuweza kupata haki yao. Koti ya Small Claims Court ni koti ambayo inashuka chini hadi kwa jamii, kusaidia watu wote. Kama mambo ambayo inakuleta kotini ni shilingi 1 hadi shilingi milioni 1, inaweza kukusaidia kupata haki kwa siku 60, na ni koti ambayo iko mtandaoni. So hub kama hii itasaidia watu kuweza kuingia kotini kwa mtandao, kuweza kufuatilia kesi zao, kuweza kuingia kotini na kuendeleza kesi zao kotini. Hapa Mombasa County tungekuwa tuna rescue center saizi. Uko wapi kama mwanamke? Hapa Mombasa County kuna nyumba ya wazee